Ni kambuni-inĩ ya gũkũria mahũa ya Maridadi ĩrĩa ĩrĩ Naivasha, na ngĩkinya gũkũ tũkorete mĩhang'o ya kũbanga mahũa ma kwendia mũrĩmo ĩgĩthiĩ na mbere, kuona aruti a wĩra arĩa marũgamĩtio wĩra hĩndĩ ya mũtuthũko wa mũrimũ wa COVID-19 nĩ marĩkĩtie gũcokereria. Wakati wa COVID tulikuwa tunatupa maua, production still was high but tulikuwa tunatupa maua, and for now sai production iko high juu ya Valentine, atutupi maua. So situation sahi kukompea na COVID-19 iko sawa na ina improve. Ũrũgamĩrĩri wa kambuni ĩno ugĩte o rĩrĩ mũthĩ wa Valentines ũrorete gũkũngũĩrwo mũthia-inĩ wa kiumia gĩkĩ, kahũa ga thũgũrĩ ya mahũa keruhĩire gĩtarũ-inĩ kĩa Rũraya, no wagi wa ndege cia kũigana cia kũmatwara mũrĩmo nĩ gũtũmĩte mage kũmendia na njĩra nginyanĩru. Last year wakati wa Valentine tulikuwa soko ilikuwa sawa, so tulikuwa tuna bid everything that tumeharvest ilikuwa inaenda, but for now kuna zile range zenye hawataki zote, tuna zile maximum range zenye sahi tunatuma huwezi pitisha. Kambuni ĩno o ta kambuni iria ingĩ yugĩte wendia wa mahũa kwa ihinda rĩrĩ nĩ wongererekete, kuona irendia ihũa cia mahũa 300,000 o mũthenya ũkĩringithania na mwaka mũthiru wa 2020 rĩrĩa mũrimũ wa COVID-19 wahatĩrĩirie biacara ĩno. After every 3 days tulikuwa tunatuma truck moja, but for now because at least situation iko sawa, tunatuma like after every 2 days to 800 boxes, that is 305 stems, 300,000 stems. Last year Valentine was quite okay. This year up to now has been better. Kambuni cia mahũa kahinda-inĩ ro kau ciugĩte thirikari no ĩthiĩte na mbere na kũgathĩka igoti rĩa igũrũ kũrĩ kambuni cia wendia wa mahũa, ona thengia wa gũkorwo biacara ya wendia wa mahũa ndĩrĩ ĩrehanda wega thutha wa gũthingithio nĩ mũrimũ wa COVID-19. Hii ndio mwaka yenye most of the farms wenye wanaweka profit zao venye wanaweza kupata, but for now hawatapata venye walikuwa wanapata. Handũ-inĩ ha Inooro TV kuma kambuni-inĩ ya gũkũria mahũa ya Maridadi ĩrĩa ĩrĩ Naivasha kaunti-inĩ ya Nakuru, rĩtwa rĩakwa nĩ Festus Lang'o.